ngocage Jesu hĩndĩ ciothe, ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo, ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. Ngai nĩatwĩrĩire, Ngai mwene akĩndutĩra mwana wake, nĩhonokete kũrĩ gĩkuũ nĩũndũ wa Jesũ muoyo witũ. Ũhoro mwega, rwĩmbo rwakwa, ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Ũhoro mwega, njũĩ ũguo, ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. Roho Mũtheru ngoro-inĩ nĩanjiguithagia ũhoreri, we nĩanjĩraga rika make, rĩu ndĩ wa Jesũ nginya tene. Ũhoro mwega, rwĩmbo rwakwa, ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe, ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo, ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Arĩ na rĩitho witũ nĩ twamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha, mwĩigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire, na ithuothe tũgĩthathaiya Mwathani, rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke na kĩhoto gĩa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa ngwatanĩro theru, Mwathani wambanĩrĩrie na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ o nginya tũrĩrĩkia, ũtũrute, ũtũkanie, ũtuonie, ũtũnyite guoko, na ũcemanie na mabataro ma o mũndũ witũ, tondũ kũringana na ũtonga waku wa igũrũ na ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Tũrathime twakũhoya na ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, gocai Mwathani. Rekei tũikare thĩ na tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa kwĩnyihia, o rĩu rĩa hau kĩambĩrĩria rĩa gwĩtheria. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ngũthoma maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na moyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe.
na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ no ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo na kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Hallelujah. Amen. Nĩ tũkũnyitanĩra ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe hamwe. Ngai hinya wothe, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ, we ũrĩa mũgate wa muoyo, na nĩ endaga mũno ciana ciake ihũnagio mwĩrĩ na mũno makĩria ngoro-inĩ, na ũndũ wa kũmwamũkĩra ta Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo yao. Tũteithie o ũguo twamũkĩre Jesũ, tũtherio mehia maitũ mothe na tũtũũre tũgarũrĩtwo tene na tene, ũndũ tũtagacoka kũhũta rĩngĩ. Amen. Karai thĩ nĩgetha tũthomerwo waraka. Mwathani agocwo. Tũgũthoma waraka kuma ibuku rĩa Thessalonika wa mbere. Thessalonika wa mbere mũrango wa 5 turutie mũhari wa 16 kinya 24. Thessalonika wa mbere mũrango wa 5 turutie kamũhari ga 16 reke tũthome. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mũtikanahoria mwaki wa Roho, mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo, roranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie ũndũ o wothe ũrĩa mwega, na mũthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru. Nake Ngai mwene thayũ, we mwene aromwamũra amũtherie kũna, namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu ĩroikario ĩrĩ ng'ima na igakorwo itarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo akoneka. Ũcio ũmwĩtaga nĩ wa kwĩhokeka, nake nĩ akahingia ũhoro ũcio. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Yende mbele injili yo, yende mbele, yende wapi injili ya Yesu. Ndio maana tunasema ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mathayo mũtheru mũrango wa 11 tukĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 25. Injili ya Mathayo 11 25 nginya 28. Hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩ, awa Mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa oogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Noguo awa, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo wonire kwagĩrĩire. Nĩnengeretwo maũndũ mothe nĩ awa, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga Ithe witũ. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ Ithe witũ tiga o mũriũ, ona ũrĩa o wothe mũriũ endaga kũmũguũrĩria. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Na ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa Jesũ Kristo. Amen. Tũgũikara tũrũgamĩte nĩ ũndũ wa wĩtĩkio.
Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũkũnyitanĩra na akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũriũ, waciarirwo nĩ mbere na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na tũkũmbũ wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Kĩgĩa na mwĩrĩ, gaciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, kĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene aciithe arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩ hamwe na ithe witũ na Mũriũ, ũturagĩrĩru ndakagocwo, rĩrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ thĩ yothe, na nĩ ũndũ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, na ningĩ nyetereire kũriũka kwa akuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Nĩ tũhoe. Niĩ nĩngwenda Ngai amenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo ciakwa humba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, iwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigana gaka. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Kĩhooto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ
ma wonjorithia namo marotherema. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaria thayũ. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ itũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩtũkũmũnyita ũgeni nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Tũtikuoya ũhoro ũcio ro ũguo, no nĩtũkuona guoko kwa Ngai nĩ tondũ nĩwe watũma mũke thĩinĩ wa kanitha kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩtũkwenda kũnyita our canon provost wa cathedral. Mahinda makinya magũtũhe kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu na Mwathani tũĩ nowe gũkũhũthĩra ũgĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ atungatĩri aitũ tũtirĩ nao. Our vicar ekũrĩa Makongeni nake Reverend Mercy kanitha wa cathedral, nĩ tondũ kwĩna pulpit exchange thĩinĩ wa dinarĩ itũ ya cathedral mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna gĩathĩ kĩa Mwathani kĩrĩa twambĩrĩria service ya Gĩthweri rũcinĩ na tuoka ya Gĩthũngũ, na rĩu tũkũrĩkĩrĩria service -inĩ ya Gĩkũyũ arĩa makuhagĩrĩria metha ya Mwathani methi na mbere na kwĩharĩrĩria. Nĩtũgakorwo na kiumia kĩa revival gũkũ thĩinĩ wa kanitha witũ mũthenya wa kana mweri 27 nginya mweri 29 mweri ũtũrĩ wa mũgwanja, naguo mũthenya wa mweri 30 nĩguo tũgoka gũcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa Ngai athiĩte atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Gĩcunjĩ kĩu kĩrathirire kĩa mweri 6 nĩ tondũ Ngai kwĩ marĩa athiĩte agĩtwĩkagĩra. Tũkĩharagĩrĩria nĩ ũhoro ũcio na nĩ mwega. Arĩa marĩ haria nĩ tondũ wa gũcũkũrĩrwo twana mathi na mbere na kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa wabici ya mũtungatĩri, na nĩ gũgakorwo na service ĩyo mweri 13 mweri wa kanana, na arĩa magacũkũrwo magacoka maharĩrĩrio nĩ tondũ wa kũbatithĩrio ciana mweri 20 o mweri ũcio wa kanana. Na irathi icio arĩa mena ũhoro ũcio marerwo no mũhaka na irĩkoragwo thaa 8. Gĩthomo gĩa gũthomithio morutani macio ma gũcũkũrĩrwo mweri 13 kĩbatithio nakĩo kĩrũmĩrĩre kiumia gĩgakorwo kĩerekeire kĩa mweri 20, na mathomo maya nĩ marathomithanio kiumia gĩkĩ twerekeire na kĩa mweri 30 mathaa-inĩ ma thaa 8. Koguo arĩa marathiĩ maracũkũrĩrwo na kũbatithio twana, irathi ciĩkuo mweri 23 kiumia gĩkĩ twerekeire na kiumia kĩa mweri 30, na gũkerwo no mũhaka aciari moke thĩinĩ wa kĩrathi kĩu. Macio mangĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa bulletin citũ toguo mandĩkĩtwo. Nĩ tũkũgĩa na mahinda ma kũheana icunjĩ citũ cia 10 gũcokia ngatho na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ mũndũ agĩkorwo nayo. Mahinda maya nĩ mweke mwega wa gwĩka ũguo. Mwathani amũrathime. Maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, Jesũ agĩthamakaga. Maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega,
maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, Jesũ agĩthomakaga, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega. Things are already better, things are already better. When the Lord is out alone, things are really better, things are really better, things are really better. Maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, Jesũ agĩthomakaga, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega. Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai na wĩ mwega. We watũmbire na mũhano waku na ũgĩtũiga thĩ ĩno wombire na ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ wega tondũ we nĩwe ũtũririkanagia na ũndũ wa kiugo gĩaku, tũtũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩ gĩothe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha thito yaku ndĩkage kĩndũ, na ũgatwĩra tũkũgerie tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ũtũitĩrĩrie irathimo nginya twage harĩa tũgũciga. Na rĩu Mwathani andũ aya aku nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha Ngai witũ makũgerie o toguo kiugo gĩaku kiugĩte. Twakũhoya Mwathani we ũrũmĩrĩre kiugo gĩaku mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya nĩgetha 90 kuma kũrĩ 100 iria matigwo nacio cithereme na ciongerereke na mone kĩĩranĩro kĩu gĩaku kĩu ugĩte. Mwathani kĩmarathime na wamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩrute wĩra waku. Na arĩa moka nĩ ũndũ wa ngatho nĩ ũkenaga nĩ mũndũ ũrĩa ũcokagia ngatho agacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manini. Mwathani ona ũkamũrathima na ũkamwĩhokera maũndũ manene nĩgetha akahotaga gũcokia ngatho na nĩ ũndũ wa maũndũ macio manene. Kĩrathime andũ aya aku Mwathani, o mũndũ na gĩtũmi kĩrĩa kĩamũrehe, wĩtĩkĩre Ngai witũ kũmarathima mĩtũrĩre-inĩ yao, mĩciĩ-inĩ yao, mawĩra-inĩ mao, merutanĩri-inĩ mao mothe nĩgetha monage hinya wa guoko gwaku, mahithage harĩa thũ ĩtangĩmona no mekage maũndũ mega no ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ngai amũrathime. Praise and worship. Praise and worship. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Anyway, We monene we wa magegania, we monene, we monene, we monene we wa magegania. Enimio hotaga, Yohotaga we wa magegania, Yohotaga we wa magegania. Dayo vito Jesu, Dayo vito we wa magegania, Dayo vito we wa magegania. Ngai we monene, we monene Ngai, we monene, we monene Ngai, we monene, we monene Ngai, we monene. Wekehoti Jesu, wekehoti, wekehoti Jesu, wekehoti, wekehoti Jesu, wekehoti, wekehoti Jesu, wekehoti. Ora washo Jesu, ora washo Jesu, ora washo Jesu, ora washo Jesu. Chikaraga jodhere thumbi, na fajeru na ibo.
mwingi tagatumo mamisuliye akimadina tani mwingi Ejikaraga jothereire thumbi nakonjeru enari mwingi tagatumo mamisuliye akimadina tani mwingi Ediaga dedene waro Oyaga dedene waro akenaga dedene waro tolumewe otokonya wambe Jeswarora jesarara jomone kebile nakekeno dedene waro akeraile nena sokanango Hallelujah, todo el Jesús mako. Ahora de que ir a Canadá a Filipi. Ella tananarama yashoka yagala ne batanera yao yono kumwenda na umakamwenda Ni ahora que mera ne joka giagado. nagamuera batanera rotola nabendo ige wako batanera nanaro amaka ujaro wamana koruelele Que mauja gande veruna galari. ande korotega narenge wanyani ande mashia gyane mekoinyererio Ele mashio moda. nesunya ujaga Ni ahora que mera ne joka giagado. nagamuera batanera rotola nabendo ige wako batanera nanaro amaka ujaro wamana koruelele Ake korogo kwa wakwane umivyo. Autula moyo wakwane masiara
mbere ya Ngai na ciugo cia kanua gaku umwire ni agirire na ni Ngai mutugi na ni Ngai munene ni Ngai uhotanagira andu ake Ngai mwega na muthingu we ni wagirirwo kugocogwo mahinda mari mothe amukira ngumo no goci gutire Ngai ungi uhana tawe wewe Ngai wa ma wewe Ngai mutugi wewe Ngai utahotagwo mende ona mende Jehova twakwabarania na twatea ritwa riaku amukira ngumo no goci we Ngai mwihokeku thank you muthamaki mwega yes Jesus ukoshiki we wa magai we worship you King of Kings nego Jehova muthamaki mwega twakobararia na twatea ritwa riaku Jehova Ngai ewe Ngai mwihokeku mahinda mari mothe ewe Ngai utacenjagia na ndugarurukaga we munene we mutugi kwenda kwanirira ati wi wa ma toguo twauga na tunwa twitu muthamaki mwega thengio ni tondu wi wa ma thengio ni tondu wi mutugi thengio ni tondu wi muthingu thengio ni tondu gutire Ngai ungi uhiana tawe wewe Ngai utahotagwo ni twanyiha muno mwathani mahinda maya Ngai tugiguthathaia tukinenehia ritwa riaku tukiriambararia na tukiuga ati gutire Ngai ungi tawe thengio ni tondu wa gutwenda ugatuhe mweke wa guka Ngai thiini wa nyumba yaku mwathani nigetha tukwambaririe tuguthathaia na tugukumie amukira ngatho kuma ngoro-ini citu thiini mwathani tugiuga tutiehetie tungikorwo tukihenania muthamaki mwene tha ni tukwenda gwitikira mehia maitu mwathani tugiguthaitha tu witikire guturekera na gutukirira Ngai witu tondu wa maria mothe tukuhitiirie namo we Ngai wa unene muno twahoya uturekere na ututheria Jehova na nigetha witikire gutuigua Ngai tugigukaira mahinda maya mwathani itikira kuigua mathaithana ma ngoro citu mwathani na wetekera gutwika wega Ngai amwe mwathani thiini wa giikaro giki Ngai moka maritoheirwo mwathani moka matitikete merigo merito Jehova mageguthaitha tu Jehova wetekera kumahurokia etekera kumehereria merigo ira makuite mwathani wetekera kumaririkana Ngai wetekera kumenda mwathani na wetekera kuhuthaothia merigo ira iri ngoro-ini ciao Jehova nigetha wetekera kumaigua miaraho ya umuthi Jesu witũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtwendete mũthamaki
mwene hinya wothe nĩ kũrĩ angĩ Ngai marwarĩte mũthamaki mwega na moka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani metĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ na kũhonania Ngai thengio nĩ tondũ kũrĩa wathiaga ũgĩkaga wega Mwathani mahinda maya nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ your presence is with us dear Lord and you are going to do good unto us my Father nĩ tũĩ ũgũcera wĩke wega Ngai na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrathima Mwathani nĩ twakwambararia Ngai witũ nĩ twagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũkũhonia arĩa marwarĩte nĩ twagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega Ngai nĩ twakwambararia Mwathani na twauga nĩ ũhotaga tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũmahotanĩra mĩrimũ-inĩ ĩrĩa marĩ nayo Mwathani na nĩ ũkũmahe kũhona kũrĩa kumagana kũrĩ we Ngai kũrĩa angĩ moka Mwathani magĩtega ciana ciao na kũrĩ we tondũ rĩngĩ nĩ imaremeire Mwathani na marĩ na ũritũ ngoro-inĩ Jehova mũthamaki mwega macerere na njĩra ya mwanya na ũmeke maũndũ mega na wĩtĩkĩre kũhingia merirĩria ma ngoro ciao Mwathani mũthamaki mwega kũrĩ angĩ Ngai maragwĩtĩkia Mwathani nĩ tondũ matirĩ na mawĩra Mwathani no nĩ maretĩkia nĩ ũhingũraga mĩrango Ngai mũthamaki mwene hinya wothe mahingũrĩre mĩrango yaku Jehova Ngai na wĩtĩkĩre kũmahe mawĩra Mwathani nĩgetha matũre makũgocaga maugaga atĩ nĩ wĩkaga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega twahotha bũrũri witũ moko-inĩ maku Mwathani maũndũ nĩ kũrĩ na moritũ maingĩ Ngai andũ maratinda magĩkaya Mwathani tondũ wa ũrĩa maũndũ mahana no nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki mwene tha ithuĩ tũrĩ aku Ngai mũthamaki mwega tũteithie Mwathani ũtwehererie roho ũcio wa gũkayaga na gũtetaga Mwathani no twĩtĩkie atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra Mwathani nĩ ũgũtũruta riri-inĩ ũmwe Mwathani ũtũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ Ngai na nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ Mwathani o ũrĩa mũtũrĩre ũhana Mwathani tũrakwĩhoka Ngai na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ ithuĩ tũtirĩ a kũhoteka Mwathani tũtirĩ arĩa mahotagwo Jehova thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtwĩka wega Ngai maũndũ marĩa mothe maũndũ Ngai andũ marakwĩhokera mahinda-inĩ maya Ngai makĩenda tu Mwathani ũmonekanĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Jehova mũthamaki mwene tha twagũthaitha tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova wĩtĩkĩre gũtũhingĩria marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ Mwathani wĩtĩkĩre gũtwĩka wega twagũthaitha wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhotani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo na rĩkumagio Ngai na ithuothe mũthamaki mwega tũrigie na kĩrathimo gĩaku Jehova thengio nĩ gũtũigua Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai tũkũrũgama na igũrũ rwĩmbo ti therũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ tũrũgame na igũrũ ti therũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ
ndamugeithia mĩaraho ya ũmũthĩ mũrĩega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Asanti sana. Nĩ gĩkeno kũrĩ Mwathani gũkorwo twĩ hamwe nyũmba-inĩ yake mĩaraho ya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Stephen Nduati na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa, na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ngakorwo ndĩ provost wanyu wa cathedral yanyu, na nĩtũkũgoca Mwathani mũno mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Ndĩrerirwo nĩ mũtungatĩri wanyu atĩ kĩrĩa tũreruta nĩ ũhoro wa mahoya na gũcokia ngatho, na ũhoro wa ma nĩ atĩ ũtarĩ na gũcokia ngatho mahoya ti marĩku. Na harĩ mũndũ ũmwe woigire thĩinĩ wa kũhoya Ngai, tũthiaga tũgaturĩria Ngai ndu, tũkamwambararia, tũkoiga ũrĩa mũnene, tũkahera mehia maitũ, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire, ona tũgĩcoka gwĩtia kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo, ona kĩrĩa kĩbatarĩtie andũ arĩa angĩ matwĩgie. Na kwoguo mĩaraho ĩno tũkwaria ũhoro wa gũcokia ngatho thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩgetha twĩke ũguo, rekei tũhoe. Mwathani aria naniĩ nĩgetha njarie na andũ aya aku, na twarĩrie o ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire na ũrĩa ũngĩenda, na ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Mũhari wa 18 wa marũa ma Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike, na nĩtũthomire mũhari wa 18 wa mũrango ũcio wa 5, ũkuga maũndũ-inĩ mothe-rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Maũndũ-inĩ mothe cokagĩriai Ngai ngatho. Na nĩ kũrĩ ciugo tũthomaga mũno mũno thĩinĩ wa Thaburi ya 100, ikoiga anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũkĩmũkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake na ithuĩ tũrĩ ng'ondu cia kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Kiugo kĩrĩa ngũkenio mũno nĩkĩo thaburi-inĩ ĩyo nĩ atĩ mũcokeriei ngatho mũgathe rĩtwa rĩake. Ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro wa bata mũno. Ona mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũtũraga, gũcokia ngatho nĩ kwa bata mũno. Mũndũ ũrĩa ũĩ gũcokia ngatho nĩ atũmaga ona mũndũ ũrĩa ũmwĩkĩte wega aigue akĩenda gwĩka wega rĩngĩ, tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ ngatho. Ndiũĩ kana nĩ inyuĩ nderire hĩndĩ ĩmwe atĩ mũtumia agũcemania na mũratawe akahe kana gake njungwa. Mũtumia ũrĩa kana gake kahe njungwa akoria kana atĩrĩrĩ, ũkwĩra ũyũ wakũhe icungwa atĩa? Kana gakanengere mũtumia njungwa ũrĩa wakahe gakamwĩra ũnũra kana nyũnũrĩra. Nyina wa kana etereire kana koige nĩwe, kana kiugo kĩrĩa kĩngiuma no ũnyũnũrĩra. Na nĩ wega tũrĩ aciari kũruta ciana citũ, ona kwĩruta ithuĩ enyewe kuuga nĩ wega. Kuuga nĩ wega nĩ kiugo kĩnini no nĩ kiugo kĩa bata mũno. Na Ngai nĩ endaga andũ macokagia ngatho. Ciana cia Isiraeli, na nĩ andũ Ngai endete mũno, amaruta Misiri nĩ amerĩte nĩ akamakinyia bũrũri wa kĩĩranĩro. Na kĩrĩa kĩagiririe ciana cia Isiraeli igakinya bũrũri wa kĩĩranĩro, ciagire gũkinya no ũndũ wa kwaga ngatho.
na makwaga ngatho tondu nĩ mathiĩ manyota hanini kana mahuta, no na manyota Ngai nĩ aringaga kĩama, ihiga rĩkaruta maĩ makanyua. Ona mahuta Ngai nĩ aringaga kĩama, gũkoima mĩgate na nyama igũrũ kũndũ matarĩithĩtie kana makahanda mĩgate na nyama makarĩa. No na mekĩtwo wega ũcio wothe makaga gũcokeria Ngai ngatho, handũ-inĩ ha gũcokia ngatho makanegena, makang'ong'orera Musa, makang'ong'orera Ngai, makanegena. Na ithuĩ ũmũthĩ no tũnyitwo nĩ mehia ta ma ciana icio cia Isiraeli, handũ ha kuona marĩa Ngai atwĩkĩire, tuone marĩa Ngai atatwĩkĩire. Na Gĩkũyũ igaga atĩ Agĩkũyũ mataraga maimwo, matitaraga kĩ? Maheo. No Akristiano nĩ magĩrĩirwo gũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na nĩ ũkũgega na wone ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Twatara irathimo, tuona ũrĩa Ngai atwĩkĩire, no tuone ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Mahinda maya tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, no tũnegene nĩ ũndũ wa mathogora. No nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ mathogora ma indo marĩ macoka thutha. Na korwo kwĩ hĩndĩ wakinyire, ũgĩkorwo kũgũraga mũgate kĩbaũ, ũgĩkora rĩu nĩ wacoka 10, rũgame haha ũrute ũira uge kwĩ hĩndĩ mathogora macokire thutha. Mathogora matũraga magĩaga, mathiaga igũrũ, na ndikuona ona hĩndĩ mathogora marĩcoka na thĩ. Koguo mathogora na maũndũ maingĩ nĩ macenjagia. Ũrĩa ũtacenjagia no Ngai. Ira, ũmũthĩ, ona rũciũ, Jesũ roke. Andũ no magũtige na magarũrũke, maũndũ no magarũrũke, ona mbei no icenjie, no Ngai ndagarũrũkaga. Noguo atagarũrũkaga, ona kiugo gĩake gĩtigarũrũkaga. Nĩ tuoka gũcokia ngatho haha, na nĩ wega gwĩka ũguo. Tũgĩcokia ngatho gũtirĩ favor tweka Ngai, tondũ rĩrĩ nĩkĩ wĩ nakĩo, niĩ ndĩ nakĩo tũtaheirwo. Indo ciothe nĩ kũheo, ithuĩ tũrĩ waramati. Ona tũngĩũka haha mbere ya Ngai rĩ, tũtirĩ kĩndũ tũramũrehere kũgerekania na kĩrĩa tũhete na kĩrĩa twĩkĩte. Koguo no tũke tũnyihĩte. Daudi aruta mena andũ ake nĩ ũndũ wa gwakĩra Ngai nyũmba, mũico ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, Ngai, niĩ na andũ aya akwa rĩ, tũkĩrĩ kĩ? Ona indo ici twarehe rĩ, nĩkĩ? Tondũ ona rĩrĩa tuma nacio rĩ, ciuma ciaku. Ona igwata ithuĩ rĩ, tũrĩ o ao. Ithuĩ na indo citũ tũrĩ aku. Koguo rona no tũrutĩre Ngai indo harĩa na tũmwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa mweke wa gũkũrutĩra. Na niĩ ndanera andũ atĩ ithuĩ tũtingĩikara tũtarĩ na Ngai, no Ngai no aikare atarĩ na ithuĩ. Koguo ithuĩ nĩ favor tũrutaga he Ngai, gwĩtĩkĩrĩka. Na nĩ ngũkenio nĩ mũndũ ũrainira aroiga atĩ ti kwĩrutanĩria, nĩ gwĩtĩkĩrĩka. We ũgetĩkĩrĩka, ngetĩkĩrĩka. Nĩ andũ aingĩ mũno a mĩaka yaku matangĩhota gũkinya kanitha. Ona nĩ andũ aingĩ mũno mwaciarirwo hamwe matonete ũmũthĩ. No we ũkona, niĩ ngona, tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Andũ amwe handũ ha gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnegena. Marohĩtia mone nĩ ũragĩire gakari kerũ kena namba njerũ gũkĩra yao. Kameme kerwo ona kang'ong'ora, niĩ ndikũng'ong'ora, tondũ no ngũcokia ngatho nĩ karandeithia gwĩka atĩa. Mũndũ angĩona nĩ wagĩa ngari, one namba ya ngari yaku ĩ mbere ya yake, handũ ha kwĩra Ngai nĩ wega kũng'ong'ora. Ona ndangĩririkana we onake ti magũrũ arathi, nĩ ngari ena kĩ? Arona yo ũrĩa ũngĩ njerũ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ngari yaku ĩgaikara ĩ njerũ mĩthenya ĩrĩ.
igakorwo ĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ, mũthenya ũcio ũngĩ gũgakorwo na ingĩ kĩ. Nĩ wega kwĩra Ngai, nĩ wega ona mwana wa your neighbor angĩhĩtũka igeranio kana andĩkwo wĩra, ĩra Ngai nĩ wega, tondũ arĩkia na mwana wa your neighbor, failo ĩyo ĩngĩ ĩkoya nĩ ya mwana waku. Bwana asifiwe. Nĩ wega kwĩruta kwĩra Ngai, nĩ wega atĩ ithuĩ twathiaga thukuru, andũ arĩa marĩ rika rĩakwa, ona kanitha twathiaga thukuru na kanitha magũrũ matheri. No nĩ wega kũrĩ Ngai tondũ nĩ twarĩ na magũrũ, nĩ iratũ tũtekĩte atĩa. Na rĩu tũraria rĩ, nĩ tũkoragwo na iratũ. Ona ciana citũ rĩ, itithiaga magũrũ ta ithuĩ, cio ona imakaga mũno tũkĩmera atĩ twathiaga thukuru magũrũ. Na andũ amwe ona mũngĩririkana rĩ, tumĩte kũnene mũno. Ndiũĩ kana nĩ mũririkanaga ona kwĩ hĩndĩ twethambaga, hwaĩ-inĩ wethamba ũkũranga tĩri, no nĩ wethamba na ũgũthiĩ o toro. Bwana asifiwe. Andũ arĩa arikara aciari aitũ, ũgethamba na ũkũranga thĩ, no ndũgũcokera nĩ wĩthambi, na noguo gokĩra. No hau tiho tũtũraga. Rĩu nĩ twĩthambaga na tũgekĩra slippers, rĩu nĩ twĩthambaga na tũgekĩra sandals kana iratũ, na rĩu nĩ tũthiaga toro tutena gĩko kĩu. Kũrĩa tumĩte nĩ kũnene, na kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, hau wendaga gũthiĩ rĩ, Ngai ndarigĩtwo. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, Ngai nĩ agakinyanĩria ũrĩa endaga gwĩka kana gũgwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ, na ũrĩa wendaga ũmũhoya agekĩre ciana ciaku, na ciana cia ciana no ageka, ona ũrĩa wendaga gũkona no ũkona. No hau ũrĩ rĩ, Ngai eraga ũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa haha twakinya, tondũ na hau hangĩ nowe ũgũtũtwa. Rwĩmbo tũinaga twa kũgatha Ngai, tũinaga atĩa? Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Haleluya, haleluya. One ngwendaga andũ araini, tũkũgatha Ngai nĩwe ũtũteithagia mathĩna-inĩ, nĩwe ũtũteithagia mũtũrĩre-inĩ. Ũkera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku, tondũ tiga nĩ tha ciaku tũtingĩkinyĩte haha, tondũ wa Jesu gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Tũkera Ngai nĩ wega, na twera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa Jesu, mwana wake ũmwe tu akamũruta nĩ ũndũ waku na niĩ, tũkoya ũhonokio ũcio tũgekĩra. Ũgaikaraga nĩ ũhonokio tũkuoya ũhane ta gĩtukũ, ta ngũbia tũgwĩkĩra yonagwo nĩ andũ othe. Tũkera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, tondũ nĩwe ũtũteithagia, tũtarĩ nake tũtingĩhota. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ hinya, o ũguo ũtarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa Ngai akũhete. Ona hinya tũtirĩ, tiga ũrĩa Ngai ekĩte atĩa. Kĩo tugaga ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara, na ndũkoe maũndũ oro ũguo. Nĩ wega kuoya maũndũ na njĩra njega, na twĩraga Ngai nĩ wega tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Na Ngai witũ ũndũ ũmwe wake nĩ atĩrĩrĩ, atwĩrĩte ndagatũtiga ona rĩ. Na ũngĩthoma Hibirania 13 mũhari wa 5 no wone Mwathani oigĩte ndigagũtiga ona ndigagũtiga kana ndiganĩrwo nĩwe. Na Ngai akoragwo agĩkuona na akĩnyona tarĩ o we wĩ kanitha-inĩ ĩno wĩike na ngũĩ biũ. Mũndũ no aikare harĩa thutha ecirie niĩ ndĩ kũnene, no Ngai akuonaga hau tarĩ o we wĩike tu gũkũ kanitha, wĩ mbere, wĩ gatagatĩ, wĩ mwena mwena, thutha kana o harĩa ũrĩ. Ngai akuonaga ta ũrĩ o wike na akũĩ na akamenya. Ona no ũikare hau ũkĩhatĩrĩrĩkaga mũno, na andũ amwe nĩ mokaga makarehe mahatĩrĩrĩka mao kanitha-inĩ. Ũkonaga mũndũ ethikĩrĩte ũgeciria nĩ kiugo araigua, no we kũnene mũno na ũhoro. Meri ĩngĩ ona arĩ mũciĩ, na ndĩraririkana nĩ ndamũheire ũhoro wa mũhunjia wahunjirie, na arĩkia kũhunjia akĩona mũtumia ũrarĩra, akĩmenya gũkũ nĩ gũkũhonoka mũndũ. Eta ota koro
mutumia ndoimirire no ariraga githomo giathira muhunji akiuga etirwo mutumia ucio kuriraga to nionaga biũ ni akwagirwo kuhonoka no haria aregire kumbura riria mutumia athire erire mutungatiri nie muhunjia ona riria riothe kuhunjagia nie ndi kindu njiguite okiuga nie njokire ndakuona ndona nderu ciaku cia ndirikania thenge yakwa na nderu ciayo riria iganaga na nĩ irwo tuku kuguo no wone mundu ekanitha-inĩ we ndarĩ gũkũ no nĩ wega kũmenya we no ũre meciria no Ngai waku ndoraga meciria na nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho atĩ we ndoraga meciria na ndatukanagĩrwo no ũcio ũragũthĩnia ũndũ ũgatũma wage gũkorwo wĩ gũkũ no wĩthĩnie nĩ ũndũ Ngai wondũ Ngai athondekire tene mũno na nĩ wega kwĩhoka Ngai mũndũ ũmwe na nĩ etĩkĩtie Ngai agũire irima atanakinya thĩ kwa bahati njega Ngai akĩmũteithia akĩnyita mĩri kũu irima-inĩ akĩgwa akĩnyitĩrĩra mĩri enyitĩrĩra mĩri akĩhoya Ngai akĩmwĩra Ngai rĩu ndeithia tondũ niĩ ndĩ irima na tiga nĩ haha ndenyitĩrĩra ndiũĩ kũrĩa ngũthiaga mũgambo wa Ngai ũgĩũka ũkĩmwĩra rekia hau ũnyitĩte aigua rekia hau ũnyitĩte akĩrega kiuga haha ora bwatharira tondũ kũrĩa kũngĩ gwĩtĩkagia haha ndiragwĩtĩkia akĩhoya rĩngĩ akĩra Ngai ndakũhoya ndeithia o rĩngĩ mũgambo ũkĩmwĩra rekia hau ũnyitĩte aigua rekia hau anyitĩte na nĩ irima enyitĩrĩire mĩri agĩthiĩ akĩrega agĩikara no nĩ ũĩ mũndũ ona angĩnyitĩrĩra ndangĩhota gũikara hĩndĩ ciothe moko no marĩka atĩa agĩikara nĩ moko manogire ti kũrekia arekirie moko manoga makĩremwo nĩ kwĩnyitĩrĩra rĩngĩ mũndũ atigĩtie handũ hani akinye thĩ koguo rĩrĩa moko manogire makĩrekia ona rĩ handũ athire ahanirwo atagũkinyĩte tondũ Ngai nĩamenyaga nĩ ũkinyire kũrĩa ũgũthiaga ndũngĩthiĩ makĩria maha koguo tiga kwĩnogithia tiga gũtinda ũkĩgia no mũndũ ndangĩtĩkia Ngai akĩrega nĩ wega kũmenya Ngai nĩ agwĩciragia he cares for you nĩ agwĩciragia ũcio tahotire kũhonokia orona mũrũwe nĩ ũndũ waku na niĩ na ũngĩthoma Roma 8 mũgari wa 12 no wone ũcio taigana gũcaĩra kana kũhonokia mũrũ wake mwene rĩ no akĩmũnengerana nĩ ũndũ waku na niĩ no ahote gũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga na we ndarĩ ũndũ mũnene harĩ we atua gwĩka nĩ gwĩka ekaga ciana cia Isiraeli ciona mawĩko ma Ngai citigana kũmũcokeria ngatho handũ ha ũguo nĩ kũng'ong'ora kana kũnegena manegenire nake Ngai akĩhĩta na inyuĩ mũtigatonya kĩrĩa kĩmwe gĩgatũma tũingĩre ikenero nĩ kũmenya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make gũcokeria Ngai ngatho na ũngĩtara irathimo iria Ngai akũheaga nĩ nyingĩ mũno mũtumia ũmwe athire na mwanake wake kũrĩa iria-inĩ ta ũrĩa tũthiaga Mambatha na nĩ kana ka mwarĩ athire nako mathiĩ na kana ka mwarĩ magĩthiĩ hũgũrũrũ-inĩ ũguo gũgĩũka makũmbĩ ma maĩ makĩhuria kana mũtumia akiuga mbu agĩturia maru akĩoya moko na igũrũ akĩra Ngai ndagũthaitha ũnjokerie mwana ũcio na nĩ athire na maĩ akĩthaitha Ngai mũno o Ngai naiguaga mahoya o makũmbĩ mangĩ ma maĩ rĩ makiuma na kũu magĩũka magĩte mwanake ũrĩa o hũgũrũrũ-inĩ mũtumia akĩrora mwanake ona nĩma nĩ acoka na ndarĩ handũ no amũrora rĩ arora Ngai amwĩrire atĩrĩ Ngai rĩrĩa tũkire rĩ mwana ũyũ ima na ngũbia rĩu karigwo atĩrĩrĩ ngũbia rĩ na mwana ũgũthiĩte na maĩ rĩ cirokanĩra ha no tondũ na mũtumia akĩra Ngai rĩrĩa tũkire nake oima na ngũbia rĩ nĩ mũrakaru tondũ arenda kwĩra Ngai atĩrĩrĩ ona ngũbia rĩka atĩa
Riu biũ ri mundu ugutwaritwo ri ugicokerio mwana ri ona watindana na ngobia kana ona kindu kingi ona korwo acoke njaga na acoke muoyo ri ngithe nguo ti kugurwo iguragwo no mutumia akurakara muno atirira tukire ima na ngobia ni wega kwiyuria ucokageria Ngai ngatho maita maigana na ndugatare maimwo wi mukristiano tiga utuika mugikuyu tara maheo utare irathimo kimwe gwa kimwe na ni ukuona undu ungira Ngai ni undu wake ni ukuona undu ungicokeria Ngai ngatho ni undu waguo kuria America kuri bururi witagwo Trinidad na Tobago na macio maritwa maritu no hugururi-ini imwe ri gwi kundu andu marwarite mangu makarwara mangu na murimo wa mangu ni muru muno tondu murimo wa mangu utuangaga ciega ugatuanga maniuru ugatuanga iromo ugatuanga ciara murimo wa mangu ni murimo muru riu kuria muhunjia umwe kana andu ni mathiite umiceni kuo mumiceni umwe athia ahunjiria andu na makiina kanitha-ini toguo turaina ri akiuria atiriri kana kwi mundu wina undu angienda kuga githomo gitanathira mutumia umwe watuikangite ciara no thio wake ukario ni mangu ona ndari na iromo kana ona iniuro na matundari akioya guoko gwake gutari na ciara akiuria muhunjia no tuine rwimbo ruria rwiragwo tara irathimo kimwe gwa kimwe ringi ni maruinite akiuria kana no maine muhunjia rora mutumia ucio tondu nginya uthaka ndari na ni atiari na rwimbo ruria oiga maine ri akigua maithori make makengeria na ngoro yake akigua ni aga hinya akiamba akiuma nja oima nja akirumirirwo no mundu ungi mari nake akimuria atiriri ni ndona ta waigua totangihota kuina rwimbo ruu na totakanuira rungi akiuga ti kuina itakaruina rungi kiria kuri ni atiriri ndikaruina hindi ingi uria ndiraruinaga mbere ndiruinaga na ngurani tondu angikorwo mutumia utari na ciara na maniuro na matu no ige tuine tara irathimo na nie ndaikira iratu-ini ciake ingeciria gutiri undu atigitwo naguo wa gucokeria Ngai ngatho riu rwimbo ruru ndikaruina hindi ingi na njira iria ndiraruinaga mbere na mutumia ucio agituma muhunjia akihana ona kuhunjiria mundu ucio ngithie kana ni uri wamenya riria ureta andu mucokerie Ngai ngatho tondu niurakire kanyumba kanini ka ndoro ka mabati na ndunameta tondu niurakire ya ngoroba ukoragwo hunjiirie andu kihunjio kinene muno riria woka gucokia ngatho tondu niurageire maithikiri ona ukimenyaga ti ngari urageire no waigua ni ukwenda ona kwira family tugacokia ngatho ni turageire muithikiri ukoragwo giteithia andu acio aku na andu aria angi na njira nene muno riria woka kwira Ngai ni wega ni tucokerie Ngai ngatho mwana ni ararikirie form 4 gutekumakania aranyitire ki ukoragwo tondu andu amwe matingicokia ngatho tondu ndanahituka ona aria mahituka amwe matingicokia ngatho tondu nanahituka na iria marendaga no ni arahitukia no matingicokia ngatho mundu utangicokia ngatho ari na igana ona anginyita ngiri ndangicokia mundu utangicokia ngatho ena ngiri ona anginyita milioni ndangicokia mundu uterutire kuruta gicunje gia 10 ena igana ona anginyita milioni ndangitikira na mundu amenyeria aikaraga ategwika atia na he mundu umwe wamenyerete kwaga kuhe Ngai kindu no muthenya umwe akira Ngai ni ungindeithia nyone ngiri no ngurutire gicunje gia 10 no na mbere ine ndari kindu arutaga na Ngai rimwe hokeku muthenya umwe Ngai agithondeka mweke
mundu uyu akireherwo ni mundu akireherwo 900 areherwo 900 kiugo giake kia mbere ni ati Ngai ona wi mugi tondu uri ukurutite gicunje giaku gia 10 tondu ndakohete ngiri ndareherwo 100 igana riaku no riakite atia tondu mundu endaga oro haria angieherera no ni wega gucokeria Ngai ngatho na kwira Ngai ni wega thiini wa maundu mothe ndikwenda kumuikaria muno no ni ngwenda kuga atiriri utanoya moko maku hoye amba wambararie Ngai ni undu we ni Ngai na ni mwega na ni mutugi na gutiri ungi take mwambararie tondu niwe wombire iguru na thĩ na niwe uikaragia maundu mothe miaki itwe giakana ni nguka na gas tukoragwo twikirite no riũa rĩa Ngai harĩa we warĩ korire hau riumaga rũcinĩ rĩgathwa hwaĩ-inĩ ndũĩ nĩ wongagĩrĩra ngũ no Ngai no arũgamagĩrĩra maũndũ kuma waciarirwo na ndaciarirwo ũtũraga ũhuhagia rĩera rĩa Ngai o ũguo tũtekũrĩhio kĩndũ na we nĩ ũĩ atĩ rĩrĩa twathiĩ thibitarĩ twabatara rĩera tũrĩhaga goro ũrĩa ũtoĩ na Ngai nĩ mwega tondũ na covid nĩ ĩrahĩtũkire mũĩ rĩera nĩ twenderio na rĩtiendagio raithi ũngĩheo rĩera mũthenya ũmwe thibitarĩ ũheo rĩera kiumia kĩmwe nĩ andũ anyu ũgũkorwo ũgĩta tondũ rĩu nĩ ituĩkire mamirioni no gũkũ we wĩgangarĩte hau nani ngegangara haha na rĩakwa mũtiranina na nĩ rĩanyu gũtirĩ mũndũ ũrathĩnio nĩ ũngĩ ona ũrĩa mariganĩtie magaikarania hakuhĩ na ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũrathĩnĩka nĩ rĩera ĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ Ngai na maũndũ marĩa ekaga gũtirĩ ona rĩmwe ũkerora na gĩcicio kera Ngai nĩ wega nĩ kũhe maitho merĩ nĩ wega nĩ kũnyũmba na rangi wakwa nĩ wega wirore ũkera Ngai ndombirwo ndĩ mũndũ wa magegania ũkera Ngai oka ũndũ weyonaga nako na ndũgeterere andũ magakwĩre wirore gĩcicio-inĩ wĩiyũrĩrie ĩra Ngai kaũndũ rora ciana ciaku andũ anyu bũrũri waku ĩra Ngai nĩ wega ũtũtigakorwo no gũ complain mathogora maya nĩ mathire igũrũ mũno ĩra Ngai nĩ wega tondũ na kwagĩa goro tũtirĩrarĩra Ngai no ũrĩtũhe ĩra Ngai nĩ wega ona gweka atĩa ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthamaki ũrĩa ũtũhete tondũ no ũkũmũrũgamia ona mbara yeha no ũkũmũrũga na niĩ njũĩ twetĩkia Ngai no tũrĩ ona magegania make na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũrĩgĩa thĩna ona ũrĩkũ nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo niĩ ndĩ nakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo ũgocithagia Ngai na kĩrĩa wĩna na kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kũmwĩra nĩ ngatho na harĩa ũngĩhota ũkanyitĩrĩra wĩra wake na indo icio no ciake no gokaga ũnyihĩte ndũkae gũthiaga ta wĩ kĩndũ warehere Ngai kana ta ndĩ kĩndũ ndarehere Ngai kuona indo ciothe nĩ ciaũ nĩ ciake koguo mĩaraho ya ũmũthĩ mwarĩ na mwarĩ ithe witũ thĩinĩ wa mahoya maku ririkana ũtacoketie ngatho ndũrĩ ũrahoya tera mũndũ ũcio mũrigainie ũtacoketie ngatho ndũrĩ ũrahoya ndũrĩ ũrarĩkia mahoya ũririkane ciana ciakwa ũririkane andũ aitũ ũririkane mũgũnda wakwa nduka yakwa ngari yakwa ũririkane ngĩthiĩ toro amen macio nĩ warĩkia ndũrĩkĩtie thathaia Ngai ũgeke atĩa ũthathaia Ngai no mwambararie tondũ nĩ Ngai umbũra mehia maku tũimbũra we nĩ mwĩhokeku nĩ egũtũrekera kĩ umbũra mehia marĩa ũhĩtĩtie makwaria makuona makũigua mehia marĩa twĩtaga magwĩka kana kwaga gwĩka ũkahoya ũrekeri ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa hau agũkinyĩtie tondũ ũgwĩkinyĩtie wera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũngĩra Ngai rĩ rĩu wĩra Ngai maũndũ macio mangĩ ũkwendaga na marĩa mangĩ mekwendagwo nĩ andũ aku Ngai nĩ akenaga nĩ mahoya mena ngatho no mahoya matarĩ na ngatho Ngai ndakenagio nĩmo
na ndikie na kuga atiriri nega na menda gugathie iguru gikora ndi umwe ningenda guthie iguru kwa Ngai nega na menda magenda guturania na Mwathani menda guthie iguru ndwe guoko wega akorwo ni urenda uria utendaga wega wa Ngai ri akuheaga kihoto ndukaiga guoko the ndira kwira uria ngukwiraga wako ni wendaga guthie umenye kiria giatumire ciana cia Isiraeli kaga gukinya bururi wa kiraniro ni kwaga ngatho. Hoya thutha wakwa Mwathani ndeithia gutuika mundu wa ngatho na wamukire ngatho tondu wendaga ngakinya gwaku thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani witu, amen. Tugiciragia uhoro ucio wa gucokia ngatho ni tuguthie na mbere na mahoya nundu wa giathi kia Mwathani gia kuria irio cia hwaini. Tathikiriria iciugo cia umiriru na cia kuhorerania iria muhonokia witu Jesu Kristo erite aria othe mamurumagirira. Mundu wothe angienda kunumirira ni erege we mwene akuage mutharaba wake hingo ciothe anumagirire ni undu ri mundu wothe ungienda kuhonokia moyo wake ni akorwo niguo no uria uragwo ni moyo wake ni undu wakwa ni akauhonokia. Ukai kuri nie inyuothe munogetio ni gukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia. Ni undu ucio ri inyu aria othe mwiriraga mehia manyu na mwendete andu aria angi na mutanyite guthie na mithiere mieru mukirumagirira njira ya Jesu Kristo guhiririai mwena witikio mwamukire thakramenti no theru ya kumwikira hinya. Rekei tumburire Ngai mwene hinya wothe mehia maitu twinyihitie muno. Ngai mwene hinya wothe mumbi wa indo ciothe watumbire na muhianire waku wa magegania indi ni twithukangitie na tukogomia muhianire waku na undu wa kwagarara wendo waku na kuiguithia andu aria angi uru ni tuhititie na tukaga gwika uria kwagiriire ni twerira na ma na tukuhera kuna mehia maitu tutherie na undu wa thakame iria ituro ya muruguo Jesu umba ngoro njeru thiini witu na ututongoragia na roho waku mutheru uria muhorerania. Mahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe owe uria wendo wake murumu nenehete o ta uria iguru kuraihanĩirie nathi aromwehereria mehia manyu o ta uria irathiro na ithuiro iraihanĩrĩirie. Aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma tũtegũthangania tũtekwĩhoka ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku nĩ tũhũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku. Twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Igai rĩa andũ a Ngai nĩ thayũ, rũgamai na igũrũ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Rekei tũgeithanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngeithi icio cia thayũ. Thayũ, thayũ. Naguo mũno Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno wĩ mawĩra-inĩ Kristo aramwĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno etĩ kanitha-inĩ Kristo aratwĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno thayũ wa Kristo ũratũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno thayũ wa Kristo
ina thayũ na mũgenaguo mũno. Nĩ kanitha-inĩ Kristo aratwĩra ina thayũ na mũgenaguo mũno. twĩ mũciĩ itũ Kristo aratwĩra ina thayũ na mũgenaguo mũno. thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra ina thayũ na mũgenaguo mũno. thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra ina thayũ na mũgenaguo mũno. wendo wa Kristo ũramũikũrũkĩra ina thayũ na mũgenaguo mũno. ũtugi wa Kristo ũramũikũrũkĩra ina thayũ na mũgenaguo mũno. thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra ina thayũ na mũgenaguo mũno. Tuikare turungie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ, Kristo e hamwe na ithuĩ, Roho Mũtheru e haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ, tũrĩ andũ ake. Oriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũcirĩra na igũrũ kwĩ Mwathani, tũcokeriei Mwathani Ngai witũ ngatho. kwagĩrĩire nĩ mũcokerie ngatho na tũmũgoce. Kwagĩrĩire ona nĩ gĩkeno gitũ gũcokeria ngatho na gũkũgoca we Ithe witũ wĩ hinya mũno, Ngai mũtũũra muoyo, rĩo tũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi, mũgai, mũhonokia na mũheani. Kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri ũgĩthondekera andũ aku, andũ matuĩtwo ngombo ũkĩmonera mũmatongoria, rũrĩrĩ rwagagĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki. Hĩndĩ kĩarĩ kĩremi ũgĩgũtũmĩra anabii, na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ tũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna, arehe ũthamaki waku, aguũranĩrie wendo waku, agĩkua akĩriũka, na rĩu nĩ gũthamaka thamakaga agĩgũthondekagĩra andũ aku magĩre wega. Nĩ ũndũ wake nĩ ũtũitĩrĩirie Roho waku Mũtheru, agatũiyũragĩrĩra na ũtheri na muoyo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgĩkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mwene nyita igũrũ na thĩ nĩkuo ũnene waku, ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩria Roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa yatwathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate na agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga kĩnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Thota ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe na agĩcokia ngatho, akĩmaneana akĩmera, kai nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, amu ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame yake. Nĩ ũndũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ, tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ, twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thiirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe. Kĩruta rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna, nĩwetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Andũ a Ngai, rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria. Rekei tũikare thĩ na o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, tũhoe tũmĩrĩirie tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo.
Oria wendete we wikao guku thi ota uria wikao ku iguru we umuthiristo cia gutuigana na utuohere mehia maitu torithi twahira matwehagia ndwatware magerio-ini no kuhonokia tuhonokagia uruini twenyura mugate uyu tugayane thiini wa mwiri wa Kristo. Gikombe giki gia kirathimo giki tukurathima gia kunyuanira thakame ya Kristo. Kwihiririai muri na witikio mwamukire Kristo e muoyo tene na tene. Gaturume ka Ngai we weheragia mehia ma kirindi. Gaturume ka Ngai we weheragia mehia ma kirindi. Gaturume ka Ngai we weheragia mehia ma kirindi. Mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo rahe no ndu waku ni ikarie mwiri waku na ngoro yaku niguo ukona muoyo tagathira. Kauria gaka niko gukuririkania ati Kristo ni akuire ni ndu waku ngoro yaku imuriage na ritikia ona ukimugathaga. Thakame ya mwathani witu Jesu Kristo iria yaitirwo ni undu waku iria ikaria mwiri waku na ngoro yaku nayo niguo ukona muoyo utagathira. Nyua ino niguo uririkanage ati thakame ya Kristo ni yaitirwo ni undu waku na ugiage na ngatho. Amen. Karibuni, karibuni. Sana kame ya Jesu eko yokia Rio ya
turugame na iguru ihoya ria thutha wa giathi o riu ria hau kiambiriria. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, nitwarikia guikara maguru-ini maku, twarithio na kiugo giaku na twarira metha-ini yaku. Mukira ngatho citu na ugoci ni undu wa gutuka nyumba-ini yaku riu na uturathime, waguturire na tugatuike aira aku na undu wa hinya wa roho waku mutheru, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria irigithathi ria kuriuka kwa aria akuo. Amen. Tukuhe rwimbo nigetha tuheane mihothi itu. Betione thakame wazokia witone wakwiyokwo ibuku iyokaonani inyue nemoga betione Jesuri Dora cianyu nĩnjerũataira nĩnũtha nĩtiganĩruonokia rĩu nĩmũceraga mũhonokia ningĩ mũgatherio nĩ thakame nĩwaigwo igongona rĩa gũtũtheria nĩ mũkũrĩa kaonarĩ inyue nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ ngoro cianyu nĩ njerũataira nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Tucokie ngatho nitwagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa gututua ciiga cia wira waku. Thengio ni tondu na wa gutuhe indo cia gukurehera thiini wa nyumba yaku. Ici ni iria utuhete na riu Mwathani tondu nitwona kwagiriire tucirehe thiini wa nyumba yaku, twaguthaitha ciamure no citherie nigetha igithii gutungata thiini wa wira waku ikorwo iri ndathime niwe. Makiria moguo Mwathani oya ngoro citu ta igongona ritikiriku hariwe na nigetha ugaturathima riria tukumagara na tugicoka tugege na horo wa gucokeria ngatho ni undu wa Jesu Kristo twahoera twacokia ngatho. Amen. Amen. Turugamite oro uguo turore mutharaba wa Kristo. Mathina maitu mothe moritu maitu mothe mawira mothe ma Saitani nacio ciirigiriro citu ciothe Kristo riũa rĩa ũthingu aromũtherera na eherie nduma yothe njĩra-inĩ yanyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na mawĩra-inĩ manyu marĩa mũrutaga ma wonjoria na ma wabici, kirogea hamwe na inyuĩ rĩrĩa mũkumagara mũthiĩ ona mũgĩcoka, kirogea hamwe na inyuĩ rĩrĩa mũgũkoma ona rĩrĩa mũgũkĩra, kirogea hamwe na inyuĩ gwata rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwĩthiĩrei na ũhoreri mũkamũtungatage na mũkamwendage Mwathani. Twakinya mwĩthia wa service itũ na nĩ gĩkeno gitũ gũkorwo nĩ tuma hamwe nawe thiĩ ũgĩcokagĩria Ngai ngatho na ũkĩmũgocaga na ũkĩmũkumagia. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma ũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ. Ngai amũrathime.
Nyerekeire omatuine Narinjoi nikakinya Yahuruke na mwadhani niweka Ngai mugongoria Yake Yesu nimugate Roaku muyatokia Nikautaka na nyote Kuyaguta ngereka Janitega Yesu Kristo Bikatwa yukenderu Kanaimaru Yadoiwega Aimugongoya Nake Yesu Nimugate Roaku muyatokia Nikautaka na yote Iranguiwa Tahinoga Inyuga mwingine yangu Rombeya Rugagimo Kakinyukia Rugagimiwega Imutongoria Nake Yesu Nimugate Roaku muyatokia Nikautaka na yote Ikenokeoru Kamilimu Itingiro Takungita Shomaragia Kana mwaki Eumbo Iwangaini waiga Imugongoya Nake Yesu Nimugate Roaku muyatokia Nikauta kana nyote